Ikuũ cia andũ aya atatu nĩ kĩeha igũrũ rĩa kĩeha kũrĩ bamĩrĩ ĩno ya kuma mwena wa Kakamega, kuona andũ aya matungirwo nĩ mutino ucio rĩrĩa maguthiaga igongona-ini rĩa mathiko ma mwenda wa mwena wa Kakamega. Muthuri na mutumia makuire hau nako kaana gakua karĩ njĩra-inĩ gakĩguthũkio thibitarĩ-inĩ ya Naivasha. Kũringana arĩa meyonire mutino ucio ũkĩhanĩka, maugire turera ĩyo nĩyo yeteire mwerekera hĩndĩ ĩrĩa ĩkũhĩtũkaga ngari, na nĩ kumana na gũthũka kwa rĩera ũndũ ũrĩa ũhanĩkĩte kuona kwĩna mbura nene ĩrĩa ĩraura mwena ũcio. Ndugu ya hiyo bwana mwenye mtoto wake amekufa, ameshakufa, ndugu wawili na mama yao wamekufa, ndio wamepelekwa hospitali. Si tulikuwa tumekuja kusindikiza demu mwingine hapa, alikuwa anaenda hivyo tao. Fika hapa vile tulirudi hivyo tukaona lori overtake. Fika hapa si tukaenda hivi, kufika pale tukasikia sauti. Tulikuwa na boy mwingine hao akaenda hivyo, si tukabaki kukuja kuangalia tukapata ni accident. Hiyo gari yenye ligongo ilikuwa huko kando, alafu nyingine yenye ikagonga mti. Hiyo yenye ilikuwa overtake ikakuja ikagonga mti, driver akatoka. Na wenzetu mwenye alitangulia ametuambia watu mwenye ameumia ni mama, ndiye amekanyagwa miguu paka mapupa yake imebaki kwa hii barabara. Na kijana yake nduka ule mzee mwenye alikuwa anabeba mtoto yake ukusika. Ũhoro wa mutino ucio nĩ wĩkĩrirwo mũkore nĩ abitha umwe wa borithi ũrĩa gũkinyĩtie harĩa mutino ucio ũhanĩkire. Ngari ĩyo ĩgũkuĩte andũ atano arĩa magurarire magĩthiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ ya Naivasha kũrĩa umwe wao arĩ hatĩka-inĩ. Borithi nao nĩ marethana na ndereba wa turera ĩyo nĩguo kũmateithĩrĩria harĩ gũthuthuria kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie mutino ũcio. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Simon Macharia wa Wangui.